Rĩrĩa mohoro ndingĩkĩhinga ngĩrĩnyike ngai kũnyita ũgeni nĩguo ngĩkũmenyithie nĩ marĩkũ makĩhanĩkĩte na magakĩyumĩria ituri-inĩ itiganĩte cia Kenya. Ũmũthĩ akĩrĩ nĩ tarĩki 8 mweri naguo arĩ wa Mworia Nyoni mwaka wa 2023. No mbere ndaya njĩtĩkĩria twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Na harĩ marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ Kari kũrugũria mũbango wa kũhũrana na ndinoho mũthemba wa Golden Apple Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga na iria igũmĩire ũrĩmi wa mũcere. Nao ahũri biacara thoko-inĩ ya Kagio gũtara hathara ya makiri ma mbeca thutha wa indo ciao kwanangwo nĩ mwaki. Nao atungata a ũgima mwega wa mwĩrĩ a mũbango wa UHC kaunti-inĩ ya Siaya kuongererwo ihinda rĩa gũtungata. Na ngagĩkũririkania atĩ no ũkĩnyitanĩre na ithuĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook nĩ @Muthingi TV, wakĩhiũka nginya kwa Instagram ona Twitter tũkĩrĩ kwaikia ndũmĩrĩri yaku hau nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria. Ningĩ kwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Murugi. Na arĩ thikũ ya kana ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, ũmũthĩ nĩ agĩtongoretie ũrugũria wa kĩganda kĩa iria werũ gĩa KCC kũrĩa mwena wa Kĩganjo. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akĩrĩire mũingĩ atĩ thirikari yake ĩrĩ na itanya rĩa kuongerera na kwagĩrithia ũrĩmi wa iria na gũkorwo makĩongerera kuma lita bilioni 2 nginyagia bilioni 10. Ana produce hii msururu yote hii ni watu watapotea. So it is in the interest of processors, it is in the interest of transporters, it is in the interest of cooperatives, it is in the interest of the financial institutions and SACCOs that the mkulima is making money. If mkulima is not making money, all of you will be jobless. Tunakubaliana jameni, watu wa hapa. So tumekubaliana hiyo maneno tumekubaliana hiyo maneno ya kwamba hiyo mpango yote lazima kwanza the farmer is king. Huyo ndio ataamua kama sisi wote tuko kazini ama tumepotea. So tunataka tushughulike katika hali hiyo. So ile milk coolers ambayo tutasambaza, na nimetumana, waziri yuko hapa, nilituma PS wake huyu aende Poland, na tumekubaliana na wizara ya fedha ni mpango wa karibu shilingi bilioni 8 ambayo tuko nayo, ambayo itatusaidia kwa hiyo plan ya milk coolers. My instructions are that before December the milk coolers should be in Kenya, distributed to all the farmers in all the areas. I know it can be done earlier. Tumekubaliana it is going to start in the next 1 month. Lakini before December, all of them must be in every part of Kenya. Na mimi pia nataka niulize wabunge, tusaidiane, niulize governors, tusaidiane, kwa sababu sisi tutalete milk coolers. Nyinyi ndio mtatusaidia tutaweka mahali gani. Ndio muweze kujenga ile infrastructure kidogo ambayo inahitajika pale, so that we can set up the facilities and make sure that the farmers are benefiting. So interventions. Vile vile tumeweka mpango ya fertilizer. Watu wengi walikuwa hawaelewi hii fertilizer itatusaidia kwa njia gani. Wale wanaweka sufuria kwa kichwa, they don't know. Na kumangamanga kwa maandamano. Hawaelewi ya kwamba hii fertilizer tumeteremusha bei iko na uhusiano na bei ya maziwa, kwa sababu to reduce the cost of production. Ucio ni mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩrĩ kũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri gĩcigo kana mwena wa Kĩganjo, kũrĩa agũkĩrugũragia tabarĩra ĩyo ya kana werũ kĩganda kĩu kĩa iria gĩa KCC. Tũgĩtigane na icio tũkĩhiũke nginya taũni kana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩ atĩ
Onjoria taũni-inĩ ya Kagio ũmũthĩ magĩũkĩrĩte magĩtaraga hathara na nĩ thutha wa biacara ciao gũkorwo ikĩgomerwo nĩ mwaki na ũrĩa ũgĩtuthũkĩte mathaa-inĩ ma ũtukũ, mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja, kũringana na ũmwe wa arĩa meyoneire mũtino ũyũ nĩ Peter Mwangi, na ũrĩa nĩ mũtwarithia wa rori mwena ũyũ nĩ agĩtarĩirie atĩ mwaki ũyũ ũgĩtuthũkire kuma nduka-inĩ ĩmwe ya gũthĩa mũcere. Nake Susan Mũrĩithi ũrĩa nĩwe mwene nduka ĩno nĩ akiugĩte atĩ nĩ agĩthiĩte mahathara ya mamirioni ma mbeca kumana na mwaki ũyũ. Ngumĩte wĩra ngũkĩte kũiga ngari parking, ndarĩkia kũiga ngari parking rĩ ndauma ngari-inĩ nyambatĩte ndona mwaki ndambata ndakuhĩrĩria ndakora nĩ mwaki ũracina gĩthĩi. Thutha wa gũkinya ho rĩ ndorĩrĩka ngari ya mwaki nĩ njĩte ndero gũtirĩ, ndoya makinya ma gũkũhũrĩra thimũ ndagwetha na nĩrĩo wa gũteithia ndĩgĩteithia ikĩahĩa na mũcere ũrĩa uma kuo irio ici ingĩ ciuma kuo. Mbĩrĩirie thaa mũgwanja ndoka ndakora ũrĩa andũ mang'ang'anire twabunja tũnyũmba tũrĩa tuma kũndũ gũkũ tũrute indo cia andũ itigakĩbĩre kũndũ kũrĩkũ. Twasiruta tũng'ang'anĩte mũno tũgerie gũcebu nyũmba ibĩe theri, indo cia andũ matikathie hathara ciĩke atĩa ibie. Goka nĩtwageria kũng'ang'ana nginya andũ aya azima moto makiuga makinye, no nĩ twakorwo twateithia barĩa tũkũbotaga. Na tukĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũhũrana na tũtambi mũthemba wa ndinoho na tũrĩa tũgĩkoretwo tũkĩgũmĩra na gũthagathagia arĩmi na makĩria a mũcere mwena ũyũ, kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩwe Philip Kero Halsama ũrĩa warĩtie arĩ gĩceceni-inĩ kĩa ũthuthuria wa mũmera ũyũ wa mũcere kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Nĩ agĩtarĩirie atĩ nĩ mambĩkĩte mĩtaratara ĩtiganĩte arĩ hamwe na kũheana ndawa kũrĩ arĩmi nĩguo kũmateithĩrĩria kũhũrana na tũtambi tũtũ mũthemba wa golden apple snails. Makũragia mũcere aya mabama mũcere witũ tũkoretwo tũkĩthumbũrwo nĩ ndinoho na nĩ mũkoretwo mũkĩona ngĩmũdistributĩra ndawa ya ndinoho. Nĩ mũtionete ko andũ monete ngĩtwara ti mĩrĩma ingĩ gĩtwara ndawa ya ndinoho. Ũmũthĩ nĩo tuoka kulaunch hii konokono. Watu wanaongea kuhusu si madhara tu katika shamba la mchele, ni kuna shida mingi zaidi. Nimekaa na mama pale kwa sababu mimi nimekaa pale na wanduzi wangu pale nyuma, na ukiangalia wamama wengi na wazee, zile konokono zimewakatakata mpaka mikono kwa sababu ziko na magamba magumu sana. We are grateful that you've come here because of this apple snails, which has been a problem for the last 1 week. But before this day, the directorate here and our county team had already distributed, also with the MP, had distributed the pest control or whatever you upload today, and you are going to tell us more about it. And we are grateful that you gave Kirinyaga priority. I commend the national and county levels of government technical teams who moved with speed to identify sections of the irrigation scheme where pilot control operations will be undertaken. Control Product Board, PCPB, to work closely with the multi-institutional technical team and county extension staff to monitor the success of these pilot control operations for golden apple snail. Jokerie gatho PS wa crops ni ũndũ wa protection, ni ũndũ wa dawa ĩno ya ndinoho. Dawa ĩno ya ndinoho arĩa mabuthĩrĩte na nĩ njũĩ nĩ buthĩrĩte gwakwa mũgũnda, nĩ njũĩ nĩ ĩraruta wĩra, no ĩtĩraruta wĩra ũrĩa tũngĩenda ĩrute, tondũ no twende ĩrute gũkĩra ũrĩa ĩraruta. Nĩ reguci gĩkĩgerio gĩtiambaga kũretwo kĩothe, tondũ rĩu ningĩ ndũĩ maĩ maya nĩ maracoka makathiĩ rũĩ, makathiĩ kanaro na ng'ombe citũ cigacoka cigeka atĩa, cikanyua maĩ. Tutigane na icio cia ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga na rĩu tũkĩhiũke nginya kaunti-inĩ ya Machakos, na nĩ atĩ John Chevze kuma bũrũri-inĩ wa Costa Rica na ũrĩa wakorirwo akĩhonoka irima-inĩ rĩa mũrimũ wa kansa na gĩtambũrũkĩtie guoko gwatha kũrĩ arwaru aya na kũmateithĩrĩria gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti na makĩria na kũmahe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ wa John Chevze na ũrĩa warigitirwo mũrimũ ũyũ na njĩra ya gũthĩnjwo mweri-inĩ wa Januari.
agikinyanirie itacukia riri na gukorwo akimahe kana kuhe arwaru a murimu uyu thi yothe handu ya ruma na gukorwo akimateithĩrĩria kumahe mwihoko makiria Dion Chiefs ni anjĩrĩirie tabarĩra yake ĩrĩa ĩnyitĩrĩirwo nĩ andũ a wendi mwega kuma bũrũri-inĩ wao rĩu makiheana nguo kana nguo 80 na agathiĩ na mbere na kwĩranĩra atĩ mweri wa Dithemba mwaka-inĩ ũyũ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kuheana ingĩ nyingĩ wona acokereria bũrũri-inĩ. Hi, my name is Dione Chavez. I am from Costa Rica. 11 years I have been living here. My project is called Hope. I am a breast cancer survivor. I was diagnosed with this breast cancer in December, January. I have the surgery, and I was starting thinking how I can help the women in Kenya. I searched in my country and I found a very beautiful foundation that gave me a lot of help. Jina langu ni Victoria Mweni Mosembi from Matu. I'm a cancer survivor. Now it's 3 years. Na nashukuru kwa huduma yote nilipata Machakos County Cancer Center. Leo tulikuwa tumeitwa huku na madaktari wenye walikuwa wanatuhudumia, wakatuambia kuna wageni na tukakuja tukapata ni donors na tukaongea na wao tukashare, hata akatuambia alikuwa mgonjwa na tunawakaribisha wengine na wengi wakuja wasaidie watu hata kama si sisi, hata kama ni wanaume. Hey, my name is Bernadette Ngumu. I'm a nurse, oncology nurse specialist working at the Machakos Level 5 Cancer Center. So today we had donors who came in to support our patients, and lucky enough, one of the donors is also a survivor. She was diagnosed with cancer of the breast last year. She underwent mastectomy, so she understands the pain that our patients go through. Leo ilikuwa ni siku nzuri sana, ni siku ya ajabu kwetu kwa sababu tumekuwa na wageni wametuletea mabraza. Tumekaa na hawa, tumeongea na hawa pamoja na wakatupea maadvice. Na nĩ ikinya rĩega rĩa mũndũ wa wendi mwega gũkorwo agĩteithĩrĩria andũ ta acio a mũrimũ ũcio wa cancer na gũkorwo akĩmahe mwĩhoko wa gũkorwo magĩtũra rĩngĩ muoyo-inĩ wao. Nĩ riboti njega kuma mwena wa Machakos, na riboti ĩyo nĩ ĩragĩtũhe kamweke tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini ngagĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook nĩ @Muthingi TV, wakĩhiũka kũrĩa kwa WhatsApp nĩyo namba 0794 442 waikia ndũmĩrĩri yakwa hau nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria. Ningĩ no ngĩkĩhiũka akaunti-inĩ yakwa ya Facebook @Murugi Jombo, waikia ndũmĩrĩri yakwa hau nĩngũgĩkorwo ngĩgũtambũra no ithi njĩtĩkĩria ngĩgĩkorwo ngĩgoro hanini ndũgathiĩ ore mĩtambo ĩyo, nĩ amu nĩ ndĩragĩcokereria na mangĩ marĩa tũkũharĩrĩirie.